Mareto kuharireirie kirerebe hwaine. Ile barabara ya Gikuyu kuelekea Momenji kwenda Kerie kufika Ishara pia Your Excellency, hawa wazee wanaomba uone kama hiyo barabara itaekwa rami mwaka huu. Hiyo mambo unaniambia hapa sasa, wewe si mbunge tena, wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia, tunaenda kusukuma na wewe. Munini wa President Koria rukwethera mathina kihonia no ti kurerania na muingi. Gachagua kuga hokete igoti rimuhe kihoto ni kuhagurwo mugaru na watho. Muda wa saa 11:30 kulitokea mshindo mkubwa sana ukatushutua. Tulipoamka na majirani kuitana, kumbe ni jirani yetu mmoja hapo ameuliwa na askari, na ameuliwa yeye na mtoto wake, na askari mwenyewe akajiua. Ni tukio la kusikitisha sana kwa mtaa wetu leo wa Koreni. Afitha umwe wa GSU Lamu kuraga mutumia muiretu na gucoka kuyuraga. Na aikari a Ndifo Njoro gutizia kwihirira kwa uici wa mahiu kuri andu maragerwo ngero. Umuthi ni muthenya wa gukungwira atumia othe. Happy Mother's Day. Gunyitogeni mureri wa Inoro TV hare hothe uratomukira thiini na nja wa bururi witu wa Kenya thiini wa mutamburuko wa mohoro ma kiririmbi mathemwe andikito mohoro matinda kona ciothe magikumatheria nie ngeteka wakarura wanyutu na kimuteithiriria na njira ya Shiko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati uri urari mubunge wa mbere ya Rugongo Minister mweru wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku ni athomeirwo ni munini wa President Kithure Kindiki king'ang'aine na kwirwo amenye riu ari thirikari-ini atige gwitwa muteti. Oro yu umanite na Ruku kuga kuri na barabara aikari a mbere ya Rugongo marorio yako ni ihenya kuri Kindiki amwirite ni wira wake kurumirira na gutigira ni yako na amenye no nginya atetere wira uria thirikari iraruta. Wagwi wa Mwangi ni utuharireirie riboti ino. Igongona-inĩ rĩa muthenya wa Jumamothi kuria munini wa President Kithure Kindiki na Minister mweru wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku magomanite na kihiri kia athuri gicigo-inĩ kia mbere ya Rugongo ni kuoro kwahoire muingi wa gicigo giki gwakirwo barabara. Ile barabara ya Gikuyu kuelekea Momenji kwenda Kerie kufika Ishara pia Your Excellency, hawa wazee wanaomba uone kama hiyo barabara itaekwa rami mwaka huu. Ni miario etumite Kindiki athomere Ruku king'ang'aini akimwira ni wira wake gutigirira barabara ino na tabarira ingi ni ciakinyanirio no ti atuhukagwo ta muteti. Hiyo mambo unaniambia hapa sasa, wewe si mbunge tena, wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia, tunaenda kusukuma na wewe. Sio mbunge wa kusema serikali leo, serikali ni wewe. Kwa serikali ni nani tena? Now, we sit with you in cabinet. That is the highest decision-making body of the country. Athite na mbere kuririkania Ruku ati kuheo federa ti kaundu kahuthu na no nginyagia kumanagia na riu erute gutetagira thirikari na kwira muingi wira uria mararutirwo. My younger brother Ruku, hiyo bendera ni heshima, uichukulie maanani na uheshimu hiyo bendera. Sio kitambaa, hiyo bendera sio kitambaa, hiyo ndio iko na heshima ya taifa. Kindiki akioneka kuhuthira muhano wa Minister Mufute Justin Muturi ushorera Ruku bisha ya kifarua kiria kiri mbere yake ta Minister wa thirikari. Na badala usaidie wananchi kuelewa program ya serikali imefika wapi na ile imekwama, usaidie wananchi hiyo kitu ipatikane, unakuja hapa kulia, kuchochea na kulalamika. It is not possible. Ukitaka kulalamika, out. Kuria nyururi yake haria mamuonaga ta mundu wa gwitikia maundu mothe atekuria ciuria, Kindiki amerite wira wake ni guteithiriria President no ti gukararania nake. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wagwi wa Mwangi.
Na tugithi na mbere ni ati munini wa President Kithure Kindiki ni athite na mbere na kuhurira thirikari ndebe akiuga makinya maria ikoretwo igitacukia kwa ihinda ria miaka iri mihituku ni mateithiriirie kwarahura na gukuria utonga wa bururi undu uria ucungiriire bururi wa Kenya riu unyitirire namba 6 hari mabũrũri maria matongete muno gitaru-ini kia Africa. Akiaria ari igongona-ini ria Mitha County ni ya Meru, Kindiki oho nerire aikari a kaunti iyo ati ica-ini ikuhi thirikari ni gukorwo ikihingia kiraniro kiayo gia kurikiriria waki wa daraca ya Nithi niguo kunyihia mitino ya barabara mwena ucio. Kate Muthoni wewe na rivoti ino. Akiari igongona-ini ria Mitha kanitha-ini wa Catholic wa St. Teresa gicigo-ini kia ubunge kia Imenti ya gatagati, munini wa President Kithure Kindiki augite ona thengia wa ngayukano iria ikoretwo ikiyumiria thirikari ndiracindana na atongoria a kanitha na ni irate ya kanitha ciothe na mirugamo yacio. Kwanza sisi ni waumini na sisi tunaheshimu kanisa. Hatuna mashindano yoyote na dhehebu lolote na kanisa lolote na kiongozi yeyote wa kanisa. Tutashirikiana kujenga makanisa, kusaidiana na makanisa kulingana na vile kanisa linataka. Wale ambao wanasema tuwasaidie, tutawasaidia. Kuona thina wa mitino daraca-ini ya Nithi uthiete na mbere kugumira aikari a kaunti cia Meru na Tharaka Nithi, Kindiki riu eranĩire ati thirikari ni gukorwo ikiambiriria mwaki wa daraca iyo ica-ini ikuhi. Last month tumepata pesa wakati rais ameenda China. We will now build the Nithi bridge ndio watu wetu waache kukufa. Mimi mwenyewe ndio nitakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara, wa hiyo daraja by the end of the year. Na unajua mimi sio mtu ya kuropokwa. Mimi sio mtu ya kuongea hivyo. Ukisikia hivyo ujue kila kitu iko kwa mutaratara. Mimi mwenyewe ndiye nitakuja kuanzisha ujenzi wa daraja. Kindiki oho nierire aikari a Meru tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere ta waki wa thoko 13, utambia wa thitima kũrĩ mĩciĩ, mathukuru o hamwe na thibitari itanyiheire 20,000 o hamwe na waki wa barabara itiganĩte kaunti-inĩ iyo. Ni mambo ingine tungoje, mambo ya mashindano ya siasa tungoje. Tutamenyana siku ile ya campaign and we are not worried about anything. We are okay. Kwa sababu wale watu tunashindana nao, even them they had their time. So mimi nikiwa deputy president after 2 years and a half, mutaniuliza ni nini umetuletea hapa Meru County, si kweli? Thutha wa igongona riu Kindiki ohire thabari nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu kuria atongoretie tabarĩra ya mwanya ya gukuria andu kiwonjoria. Gerifotera Inoro TV, njitagwo Kate Muthoni. Uria wari munini wa President Rigathi Gachagua augite ena mwihoko munene na igoti na ati muthia ni akuona kihoto giake thutha wa kuhagurwo mwaka muthiru. Gachagua oho augite na mwihoko na ni aiganiire na aria maramurwo thiini wa ruhonge rwa IEBC. Mundikito wa mohoro Moses Ngige niwe wina ripoti makiria. Akiaria ari kanitha-ini wa Full Gospel Magomano Matangi Juja muthenya wa Kiumia, uria wari munini wa President Rigathi Gachagua augite ena mwihoko munene na ruhonge rwa igoti na ati ni ekuona kihoto thutha wa kuhagurwo ta munini wa President mwaka wa 2024. Hayo maneno imeendelea kotini. I want really to say I will let the lawyers do what they are good at. I want to focus on what I'm good at. It's mobilizing the people of Kenya to liberate this country. That is what I want to focus on. But the truth of the matter, and we must say, I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process. Oho augite ndegutiga gwetha kihoto ona korwo ni nginyagia igoti-ini itugiru ria Supreme. Miario yake igiuka thiko nini tu thutha wa igoti kuga ndundu ya acirithania atatu aria mathikiriirie cira wa kuhagurwo gwake iria yombitwo ni munini wa mucirithania munene ndiakinyaniirie kiwatho. The framers of the 2010 Constitution created 4 levels of judicial intervention: the Magistrates Court, the High Court, the Court of Appeal, and the Supreme Court. So that if you don't get justice in one of the levels of intervention, kama upati justice pale Magistrate Court, utapata High Court. Usipopata hapo, utapata Court of Appeal. Usipopata hapo,
Supreme Court. In those 4 courts, somehow, we have judges of integrity who will be able to give justice not only to Rigathi Gachagua, but to the people. Athiriti a Gachagua onao makienda igoti gutua cira na kihoto. Walimchimbia Rigathi Gachagua shimo eti aingie pale, na kulingana na uamuzi wa koti vile tumeona siku ya Ijumaa, wao ndio wanaoenda kuzikwa katika shimo hilo. Rigathi Gachagua ataibuka kutoka shimo hilo. Semeni amina. Tumempatia siku ngapi? 7. Atoke kwetu tuende kazi. Si hapo sawa? Atoke kwa sababu sasa DP ni mmoja tu, bona fide. Joyfrey Rigathi Gachagua na mbuto yake marauga mena mwihoko na ameba aria mendekithitio gutuika chairman na makomishona a komishoni ya IEBC gukayukia uhotani thiini wa ithurano cia mwaka wa 2027. Tunajua huyu Ruto amepanga chama ndogo ndogo, mahuilu baro ya blue, ingine ya green, iko ile yake ya yellow. Ametengeneza mahuilu baro mingi sana. Hata atajaribu kusimamisha tumarais huko hapa kwa mlima ati ndio agawagae kura yetu. Turamuonera 18. Sisi hatuwezi kubali, huwezi gawa sisi. Sisi tutatembea na chama yako. Na tunagojea watu wa Juja tutangaziwe ni siku gani, tumiminike hapo, tulaunchi chama. Sisi hatuna shida utachagua nani, kwa sababu kwa polling station watatuzuia kuchaguana. So let us concentrate on the polling station. Ino ni ceceni ya Inoro TV, Matagi Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a mũng'ethanĩro hamwe nao Kalonzo Musyoka wa Wiper na Eugene Wamalwa wa DAPK nĩ mekĩrire nganja andũ 7 arĩa mendekithĩtio gũtongoria komishoni ya ithurano ya IEBC, makiuga nĩ athiriti na andũ marĩ thirikari-inĩ makĩaria keheri-inĩ na igongona-inĩ rĩa kũhurũkia wĩra mũtungatĩri Canon John Mutunga kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Sigona Kiambu. Atongoria acio maugĩte amebacio matirakuwa wihokeku wa muingi wothe wa bũrũri, na riu maitho mothe merekeirio abunge makimathũrima. No na gũkĩrio ũguo, atongoria aya maraiga matirabatara makomishoni aya nĩguo gũkahota thirikari ya Kenya Kwanza gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Interesting I noted is that the Archbishop of Kenya is the 6th Archbishop of the province. I happen to be the 6th bishop of this diocese. We want to say this to William Ruto. His Excellency Kalonzo Musyoka wrote to you a letter. He wrote to your partner in the broad-based government, Raila Odinga, and asked that you respect and adhere to the principle of concurrence and consultation with the opposition, as was agreed at Bomas. You have nonetheless gone ahead to unilaterally pick the IEBC team without any consultation with the opposition. Because Raila Odinga and ODM are in government. They are not in the opposition. We are the opposition. But we want to tell you, even if you go ahead, Bwana Ruto, to handpick that chairman, even if you made that chairman Farouk Kibet, we are ready, we are going to beat you, we are going to send you home to Sugoi. We stress the word independent. We have said it before, that Mr. William Ruto cannot form an IEBC ambayo itamsaidia yeye kuendelea na tama ambayo haiwezekani. So kwa hivyo hiyo IEBC maneno, we are still insisting on not only inclusivity but consultation and concurrence, and it must be independent. It must be independent. What we have right now in the nominees is a William Ruto IEBC.
Kiama kia UDA gikanira ngirimiti na uruti wira wa kiama kia ODM mweri wa gatatu mwaka muhituku. Mwihoko wari ati amemba a ODM ni megutiga kuingirira thirikari no ni mekumigathiriria na kuhunjia mawega mayo. Ona kohana oro uguo amemba amwe a ODM maugite o moi matire thirikari-ini uguo no meguthi na mbere na kung'ethanira nayo. Ndeto ino igitiga president atekumenya rucio rwa ngwataniro yo. Muriuki wa Muchoki ni utuhaririirie riboti ino. Ngwataniro yo ruti wira gatagata ga kiama kia UDA na kiama kia ODM ironeke hana ta njagatha iria tari kwarua na ndiri kwa nyama. Thutha wa ateti amwe a ODM kuingira ndundu-ini ya maminista, mwihoko wa thirikari ya Kenya Kwanza wari ati ODM ne gutiga kuingirira thirikari muingi-ini no gutiahorerire. Personally, I don't recognize any entity called broad-based. Sifuna akoretwo akiuga riria aria ta mwandiki munene wa kiama kia ODM araria handu-ini ha kiama undu uria utumurite ciuria cia kana kiama kia ODM kiri thiini kana nja ya thirikari. I have said on this floor that as a Senate, as a Parliament, it is the responsibility of all of us, irrespective of our political parties, to oversight the national governments and the county governments. Honorable Speaker, if there is a problem with the CS, that CS must account to Parliament as an institution, not even to their political parties or this thing monster they are calling broad-based. Mutongoria wa kiama kia ODM mwene onake mwena omwe akoretwo kiuga ni guteithiriria thirikari no ninge mwena ungi akaingirira thirikari ni mifango iri ratabania matura-ini kwa muhiano waki wa nyumba cia raithi. Why should you be building markets for counties? Let counties build a market themselves. How about affordable housing? Let counties build affordable housing. Hindi ya mathiko ma mubunge wa Kasipul Ong'ondo Were, mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna augira we araruta wira wake na ati wekerioe ni ati ODM ndiri thirikari-ini. Minister wa kigena John Mbadi akirigwo kuria gacoka atiga gutuika minister. Katibu amekosea. So mimi nataka niwaambie kila mtu afanye kazi yake. My brother Sifuna, please, I am a member of your party. I don't belong to any other party. I belong to ODM. Maundu makiriirie nginya mutongoria wa kiama kia ODM akigeria kuhoreria mbutu ciake ona gutuika uhoreru ucio ndwaiguikaga to gucoka na ihenya. Mr. Sifuna, saa ingine hapana kwa chungu sana. We have a firm stand. We have an arrangement with Kenya Kwanza, and we put it in black and white. Amemba amwe a ODM ni majitie kuhe mwandiki munene wa kiama kiu mukana makimwira ahorere na gutiga kuingirira thirikari kana majie mufango wa kumuhagura. Wale ambao wanasikia wamechoka, kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja. Ishaja magiki giothe gitigite President Ruto atari nama na ngwataniro yake na kiama kia ODM tondu matekukoya rwimbo rumwe. Muthenya no ukie mamweherere ugwati gwari utheri thutha wa kirima kuinaina riria uria wari munini wa President Rigathi Gachagua ahagurirwo ona gutuika President ari ihenya-ini ria kuha kirima. Ngiribotera Inoro TV, Njitagwo Muriuki wa Muchoki. Negatho Muriuki ni ndwa ribotio ya mwanya na ribotio ni tukamba gwikire nayo ni tugucoka tucokererie na kogo ndugathi kuraya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Honey Coco, Pangina Mama Cote, Honey Coco.
Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwenge. Tiga ikithie njenga. Akoro tika bagara, tigo thoni cio hekare. Eka bagara. Yangima na saba siene kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo shabati. Cabaci guthakara ngima nayo. Omera, sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, etia kabagara. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia hitu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Chiroka atia 150 we ni wantu wedi ni sawa rathimwo indo nĩ igĩte goro ng'ombe agĩrĩirwo nĩ kũrĩa dry matter about 70%. Yes. Now greenly about 30%. Yes. Na ng'ombe yako ikidu wega. Nawe wanjĩrĩte atia urenda tukahikania kari thutha wa miaka igana nĩ wega ni tha ici ndĩ student. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ baba mũtheru Leo wa 14 nĩ ũrĩtie mabũrũri marĩa mararũa thĩinĩ wa thĩ kũrũgamia mbara nĩguo kũhe aturi a mabũrũri macio thayũ na mweke wa gũcokereria gwaka mĩtũrĩre yao nĩguo kũnyihia namba ya ethari a mbara thĩinĩ wa thĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ĩrĩa arekereirie thutha wa gũtongoria mitha yake ya mbere ta baba mũtheru Leo nĩ acakaĩte mĩrũgamo mĩrũrũ ya atongoria a mabũrũri maria maratharĩkĩra maria mangĩ akĩruta mũkana mbara ici ciaga kũninwo thĩ ya ũkorwo ĩrĩ na mbara ya gatatũ. Na tũrĩ mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria arũmĩrĩri a kanitha wa Gathoreki bũrũri-inĩ nĩ makenereire baba mũtheru mwerũ makĩmũrora igũrũ gũtongoria kanitha wa Gatoreki ta mũrĩithi wao mũnene. Onekete rĩa mbere mũingĩ-inĩ kuma gũthurwo na kwanĩrwo gwake ndirica-inĩ ya kanitha wa St Peter's Basilica mũciĩ-inĩ wa Vatican thutha wa gũtongoria mitha ya mbere ya kiumia ta baba mũtheru agĩtongoria makiri ma etĩkia a kanitha ũyũ ihoya-inĩ rĩoĩkaine ta Regina Cheli. Deus Pater. Ndũmĩrĩri yake thutha wa ihoya rĩrĩ baba mũtheru Leo wa 14 akĩmerutĩra mabũrũri marĩa marĩ mbara-inĩ na marĩa mangĩ kũrũgamia mbara icio iria ituĩte aikari aingĩ a mabũrũri maingĩ marĩa maratharĩkĩrwo ethari. As Pope Francis often said, I would also like to address the powerful people of the world, repeating the always current call, never again war. Agĩtũgeria bũrũri wa India nĩ kũrũgamia tharĩkĩra yaguo kũrĩ bũrũri wa Pakistan. Leo athingatĩte mabũrũri marĩa mangĩ marĩ na hinya thĩinĩ wa thĩ kwaranĩria na aruna arĩa maratongoria mbara ici gũcirũgamia nĩguo kũhe aikari a mabũrũri marĩa maratharĩkĩrwo mweke wa gũcokanĩria mĩtũrĩre yao na kwĩyaka werũ. I'm deeply hurt by what is happening in the Gaza Strip. May a ceasefire immediately come into effect. May humanitarian aid be allowed to the civilian population and may all hostages be freed. Ithaithana rĩake kũrĩ mabũrũri macio rĩgĩũka rĩrĩa athiĩte na mbere gũkũngũĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ etĩkia a kanitha wa Gathoreki ũrĩa rĩu ũgĩte mũrĩithi mwerũ na ũrĩa marorete igũrũ kũhe kanitha ũcio mwerekera kuma harĩa mũtigaire Francis aratigĩrĩire. Tunafurahi kwamba tunao mchungaji katika kanisa letu na hata katika misa ya siku leo
tunamtacha jina lake Papa Mtakatifu Leo wa 18. Tunafurahi kwamba Mungu ametupa mchungaji. Mungu ametujalia mtumishi wake huyu mchungaji. Ninaomba tushirikiane kumuombea ili Mungu amjalie afya njema akiendelea kuhudumu kama mchungaji mwema. Leo akaria mihito ya baba mutheru kiumia gia tariki 18 thutha wa gucemania na mabarothi yake gatano ga kiumia giki. Handu-ini ha Inooro TV, Njita Kamau wa Mwangi. Na tukiingira thiini wa riboti yake ni ati borithi gicigo-ini kia Lamu ya ithwiro ni maratuiria giko kiria afitha wa GSU wa gikiro gia constable arerikana kuratha na kuraga murutani umwe na mwana wake wa kairitu mbere egarurire mushinga onake na eratha na gukua. Kuratuika giko giki kihanikite thaa 11:30 gwikia muthenya wa kiumia kuria aria marigainie maraiga maraiguire mirumo ina ya rithathi na marahura rivoti kuri borithi moka maravunja nyumba na gukora othe atatu mariaku. Murutani arahuritwo rithathi 2, mwana imwe na bithoyu akehura imwe. Aria mari hakuhi na kuria giko giki kihanikite makiuga marari na thiriti ya wendo na ati ni maraharanite utuko wa Jumamothi undu ureshiririo ucungiriria giko giki. Jirani kuitanetana, kumbe ni jirani yetu moja hapo wameuliwa na askari, na ameuliwa yeye na mtoto wake na askari mwenyewe akajiua. Ni tukio la kusikitisha sana kwa mtaa wetu leo wa Koreni. Na tugithina mbere ni ati riri thi yothe irakungwira muthi wa manyina. Thirikari iraiga ni hotorete guthina mbere na kuhitana na ciiko cia njuragano iria cikoretwo cigitungio atumia airitu matuko-ini maisha ikuhi. Mwandiki munene ministry-ini ya Jera Salome Biako ni woheanite uhoro uyu hindi ya gukungwira muthi wa atumia itura-ini ria Gatito Gatundu ya muhuro. Mubunge wa Gatundu ya muhuro Gigi Kagombe akiuga ni gugutigirira ati ni wakoro ugitacukio kuri aria othe makoragwo magikinyukithia makinya makuraga atumia. Akiaria hindi ya gukungwira muthi wa atumia thiini wa thi, mwandiki munene ruhongeni rwa Jera Ndagitari Salome Biako augite thirikari ithiite na mbere na kuhitana na njuragano iria cikoretwo cigitungio atumia bururi-ini na gukana ceceni cia gutangikira bara cia kimicii ceceni-ini ciothe cia borithi guku bururi-ini. Munene witu minister ni arathiururuka bururi mugima to make sure that there is a gender desk at every place. Nigetha to make sure adwari othe mara suspecto mena ni mara gera atumia itongero ni mara nyitwo na magaikio thiini. We have been in conversation with the judiciary nigetha matika maiguira tha. Abunge Gigi Kagombe wa Gatundu ya muhuro na Njoroge kururia wa Gatundu ya rugongo makiuga gutira fatara watho ungi wa kuhitana na njuragano cia kimicii indi ni mawatho maria marikuo marutithio wira. Hata tukiongeza sheria kwa sababu tuna Sexual Offences Act na tuna mambo ya homicide na hayo mambo yote na yanajulikana kwamba yana sheria ambazo zinakabiliana na hayo mambo. Tukiongeza sheria haitasaidia. Kitu tunachofaa kufanya ni kuhakikisha sheria tunazo kwa sababu kuna sheria mwafaka ambazo zimewekwa tayari saizi lakini hatufuati. Ndanyitania na andu aria othe marathi na mbere kuga ati atumia mamenyererwo muno na matige kuhurwo na matige kuragwo. Ta kuria gwitu Gatundu North ni ndarehire igoti Gatundu North ni undu wa andu aria marahura atumia na kumoraga na nikukoretwo na andu maroraga nginya iritu kuria gwitu. Tumahete mukana munene muno. Hindi ya ukungwirio thiini wa kanitha wa Gatoliki wa St Joseph the Waka Mutonya Ruiro atumia magikungwirwo ta ituge cia hinya hari gwaka micii ona gutwarithia bururi na mbere. Tondu mutumia ona tukira thiini wa mucii no tinyitaga itemi apart from mithukumire no nyitaga itemi rinene muno tondu mutumia niwe nyina wa kila kitu. Mutumia akwe muciari wa muthuri na ciana ona maundu mothe makome mucii mutumia ni gukoragwo arwamirire pati ria nene. I'm also taking the opportunity to wish them happy Mother's Day na nawaambia msingi wa familia ni mama. So the mother is the one who builds the home or destroys that home. Ni andu abata tondu neo mena thuri manyitanaga magathondeka mucii ugikorwo taina mutumia ndungiko wi mundurume ukinyanirite. Ihinda-ini riu muthikabu muteithiriria diocese-ini ya Nairobi kanitha-ini wa Gatoliki David Kamau akiuria atumia guthie na mbere na kurugama ithenya-ini riao micii-ini na kumenyitagirira na mahoya. Mujifunie kuwa mama Bikira Maria jifunia kuwa mama na ukalie kiti ya mama kabisa katika familia usione aibu kuwa mama
Kwa hivyo congratulations. Mama Bikira Maria alikuwa mama kama ninyi Ngiribotera Inooro TV kuma Gatito Gatondo ya muhuro ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ na kũrĩ atumia othe arĩa maratwĩrorera mũrĩ abata. Njĩtĩkĩrĩte mbĩtũ hũmũke nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathi kũraya. Hura mbica wakite muciĩ kĩrorerwa handũ hahoreru na hatarĩ na manegene, handũ ũrĩ gũthũkaga gũikara we hamwe na famĩlĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũreheire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no gũthũkaga wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo cagũrĩre ogwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo rĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Ndũgetekere kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereva wĩna ũigĩrĩrĩki. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereva o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Thimũ nĩ 0721 328383. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thũgũrĩ-inĩ wa mĩgũnda. Marĩtwa nĩ Kerwa Kamau, founder na director wa Big Block Properties, na thaa ici mũgũnda ũrĩa prime mũno twĩnaguo nĩ Makutano na tũrawendia thogora wa ciringi 750. Ithuĩ mawega tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Brothi citũ nĩ kuma 200,000 na nĩ tũheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha. Make sure before you purchase a plot you verify if that company is our member. Can go to our website www.realtorssolutions.org. When ona ni mutumia wene na ni mwarimu nena murume na ni igirira ke mwana kiene ha na ria kweha muno ni aruga we nigetha aturie mucii wake no ke mwana kiene giture kinyaririkaga no njire ona arume mundu nake menya mundu ena mwene ni atigane na mundu akondi ahikanitie ni ikare na kiiko giake. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Na tukĩingira thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ team ya APS Bomet nĩ hotire kũnyihia mwanya wa points gatagatĩ-inĩ kayo na atongoria a ligi ya Nairobi United kuma points 9 nginyagia points 6 thutha wa kũhota Vihiga United na bao 2 kwa gĩbũgũ ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Bomet.
Na kwa kiharo-inĩ kia Jomo Kenyatta kaunti-inĩ ya Kisumu, team ya Michael Olunga niyo Mofa yumire draw na bao 1-1 na team ya Sam West Black Bolt. Mofa niyo yuma ya mbere kufunga kuria igirire utongori-inĩ dakika ya 41 kibindi-inĩ kia mbere, no Sam West yaiganania dakika-inĩ ya 49 ngucanio-inĩ itigirite dakika 1 tu ngucanio iyo ikinye muthia. Na kwa kiharo-inĩ gia Serani Mombasa United ihotire Launda Villa na bao 3-1. Nairobi United itongorete na points 58 thutha wa rounds 28 iria ithakirwo ligi-inĩ ĩno. No.